Kuma thoko ĩno ya Madaraka kaunti-inĩ ya Kiambu ĩhingwo kiumia kĩhĩtũku, arĩa marutagĩra mawĩra mao gũkũ marauga makoretwo na gĩtangĩko gĩa kũrigwo kũrĩa mekũruta mbeca cia kũhingia mabata mao. No gĩtũmi gĩa kũhingwo gwa thoko ĩno gĩtũmĩte magĩe na ũkirĩrĩria kuona hau kabere matirarũmagĩrĩra mĩtaratara ya ũtheru ĩrĩa ĩheanĩtwo ya kũhũrana na homa ya COVID-19. No rĩu thutha wa kaunti ya Kiambu gũtheria thoko ĩno, onjoria marauga nĩ meharĩrĩirie gũcoka kuo na mawatho marĩa mekwĩrwo marũmĩrĩre matikũmahũthĩrĩria. Nĩ tũhete aikari a, a Kiambu mataro ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara o ta ũrĩa tũrerwo nĩ ataramu a ũgima wa mwĩrĩ. Tũgerie kũingĩra andũ anini arĩa mena ibanda tũhote kwĩbanga na tũkahota gũ sanitize andũ na tũcarie andũ arĩa marĩrũgamaga harĩa maĩ-inĩ mũndũ akĩingĩra thoko akamba akeyoga moko. Onjoria arĩa mendagĩria nja wa thoko matikũhota gwĩka guo kwa ihinda rĩrĩ na arĩa marenderia thĩiniĩ makĩingĩra kuo no nginyagia matigĩrĩre gũtirĩ na mũhatĩkano. Gũtirĩ nguo gũkũ nja biacara ĩgũkorwo ĩgĩthiĩra barabara-inĩ, biacara yothe ĩ thĩinĩ. Kũu nja nĩ gũkorwo tũkĩbanga ngari cia customers arĩa mokĩte kũgũra thĩinĩ wa thoko ĩno. Tũkageria kũmenya ũrĩa tũgũbanga andũ, tũgathomithia kamĩtĩ ũrĩa megũka mabange andũ hĩndĩ ĩrĩa mekũingĩra na hĩndĩ ĩrĩa mekuma, na nĩguo gũgĩkinya mũthenya wa gatatũ, mĩbango ĩkorwo yagĩrĩire na andũ mahote gũcoka thoko, mahote kwendia na mahote kũgũra. Onjoria oho nĩ marahoya kambuni cia maĩ mwena wa Thika itigĩrĩre marĩ na maĩ mathaa mothe kuona kwa ihinda rĩrĩ marabatarania kwa ũingĩ. Mũgerie mũno gũtige gũcoka kwaga maĩ nĩgetha tũkĩone maĩ nĩgetha ona customer citũ cioka gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra thoko atethambĩte na warĩkia kũgũra ũgethamba. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhingũra thoko ingĩ iria irahingĩtwo bata tu makorwo magarũrĩire mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ thoko-inĩ ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.